Ona kũrĩ na ũkũngũĩri wa maumĩrĩra mega kũrĩ arĩa mekĩte wega, gĩcunjĩ kĩa arutwo marĩ na kĩeha thutha wa gũkanjĩrwo maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩao. Minista wa gĩthomo Julius Migos augĩte kũrarĩ na wagarari wa watho na mĩtaratara ya kĩgeranio gĩa KCSE, kũrĩa augĩte kũrĩ na arutwo matekwamũkĩra maumĩrĩra mao kũrũmĩrĩra ciĩko ici. There were 840 candidates who were involved in examination irregularities in 2024, and their examination results have been cancelled. Kũringana na mawatho marĩa maramataga kĩgeranio gũkũ bũrũri-inĩ, kũrĩ na arutwo 2,821 arĩa maroneka ta mararĩ mĩhang'o-inĩ ya kũiya kĩgeranio, na rĩu ũthuthuria nĩ ũmbĩkĩtwo nĩguo kũmenya maumĩrĩra maya na njĩra yagĩrĩire rungu rwa thikũ 30. To this end, the results of 2,829 candidates suspected to have involved in the examination irregularities have been withheld pending completion of investigations that should be completed within a period of 30 days from the official release of examination results, which is today. Ihinda-inĩ o rĩu, kũrĩ na arutani 91 arĩa marateithĩrĩirie arutwo kũiyĩra igeranio, Migos akiuga nĩ megũtacũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho. 91 contracted professionals were reported to have been involved in aiding examination malpractices. Firm disciplinary action will be taken against such teachers. Wana ciĩko cia ũici wa kĩgeranio iria cieyumĩrĩtie mwaka mũhĩtũku nĩ ciĩcokerete. Minista akiuga ministry nĩ ĩtacũkĩtie makinya gũtigĩrĩra ndeto ĩno nĩ yahuka kaimana. To enhance the credibility of the examination process, for the first time, candidates' examination question papers was personalized and anonymized. This helps to improve objectivity during marking and holding candidates personally responsible for any irregularities. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.